Rũcinĩ rwega, rũcinĩ rũrathime matanya maitũ harĩa hothe mũratwerera mũrĩ ona inyuĩ mwĩ thayũ thayũ thayũ. Gũkũ gwitũ no thayũ na karibuni sana thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩmũrĩ nĩ ceceni ya Inoro TV. Njamba good morning. Good morning. Ũrĩ ho na mwathani? Ndĩ ho na mwathani. Ĩĩ. Ĩĩ. Twatigana oro rĩu. Jesu na arĩa kũrĩa rĩ. Me ndũgũ mũno. Me ndũgũ zaidi. Nguo tũrerire Gĩthĩnji angĩgakora mũrika mwizi itũ ĩrĩ nene. Ĩĩ. Yake ĩkorwo ĩhana kagwatĩra. Nĩ tondũ wa kũrara na kũroka. Ĩĩ. Kwanja ndonire kĩoneki-inĩ ga Kamau gakĩbica kahana gakara. Nĩ twakena rũcinĩ na guoka o mũthenya ũngĩ. Asante. Na tũkwambĩrĩria na kiugo kĩa mwathani Aroma 12:2. Aroma 12:2 ĩroiga, tigai gwĩkaga maũndũ marĩa mekagwo nĩ andũ a thĩ, rekei Ngai agarũrĩre mwĩcirĩrie wanyu, nĩgetha mũhotage kũmenya wendi wake, nĩguo mũhotage gũkũũrana maũndũ marĩa mega, marĩa mamũkenagia na makinyanĩru. Atĩ tigai gwĩkaga maũndũ marĩa mekagwo nĩ andũ a thĩ. Ĩni. Rekei Ngai Ĩni. agarũrĩre mwĩcirĩrie wanyu nĩgetha mũhotage kũmenya wendi wake, nĩguo mũhotage mũhotage kũmenya wendi wake, nĩguo mũhotage gũkũũrana maũndũ marĩa mega marĩa mamũkenagia na makinyanĩru. Ĩĩ. Wakĩona. Gĩthũngũ gĩkauga do not be conformed to the things of the world. Yeah, but be changed by the renewing of your mind. Ĩni. Ha, karibu sana. Thengiũ mũno na nginya harĩa heragwo anga tuohoranio icoki na arĩa mekaga ũru. Ĩĩ. Ĩĩ. Ũthoma ithagumia atũma njigue ta rĩu ingiuga ũmũthĩ ka twambe Ndarĩ na tũhũre kĩoneki wa. tarĩu ingĩtwo Bishop Derito. Ĩĩ. Ĩndi tongo ngĩkomandi andũ. Asante sana, karibu. Mũthenya wa mũthĩ tũrenda kwaria ũhoro wĩgiĩ ũrĩmi organic. Na nĩ tũkũrania waga gwĩtwo manure farming nĩkĩ? Ũgetwo organic farming. Organic nĩ kuga atĩa? Kana nĩ kiugo tu kĩratũmĩrwo gĩa kwendia guoya? Hihi nĩ kĩ gĩkĩ kĩragĩthiĩ na mbere? Na mũthenya wa ũmũthĩ twĩna mũthuri twĩtĩte haha, gĩtũmi nĩ gĩkĩ Njenga. Tũgĩtigana erekeire Israel. Erekeire kũrĩa bũrũri wa kwa Jesu. Kũratuĩka atĩ Benjamin Netanyahu nĩ arĩkĩtie rĩu rĩu ndangĩhota gũthondeka thirikari, hena mũthuri ũngĩ wĩ hau. Rĩu president augire rĩu we no ehehere we thondeka thirikari. Nĩ gatũhe. Twĩna mũthuri wĩtagwo Kĩmiti wa Gĩtaũ. Tũinĩre karwĩmbo kamwe Kĩmiti. Reke twaciu mũno wakora hihi mbũri kana ng'ombe kana cucumber kana nyanya. Ũinaga atĩa? Nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ, nĩ kũrĩ Ngai Ĩno nĩ nyanya ũrainĩra? ũtaceragĩrwo. Ĩni, rĩu hĩndĩ ĩyo wacemania nacio. Ĩni. Rĩu nĩcio ici. Ĩĩ, rĩu nĩcio ũraringithĩria Rĩu rwĩmbo. ũgacinĩria. Ũgacinĩra atĩa? Hatirĩ ũndũ ũngĩ no mũhaka ũcire nĩ kũrĩ Ngai. Angĩkorwo mwahandire ge gabegũ na nĩ arĩka gũkũra rĩ, ũcio ti Ngai. Nĩma kwĩ Ngai. Ũkona gabegũ wahandire ge gabegũ na nĩ yacenjia yatuĩka nyanya na nĩ yatuĩka ya rendi rĩ. Ĩtiũmĩre nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ, nĩ kũrĩ Ngai ũtaceragĩrwo. Ĩni, ndeto ĩkano. Ĩ wakora ng'ombe iria Yes. ĩ wakora ng'ombe iria ciĩ mĩkamo. Ĩĩ, nacio. Icio cio ũgũcinĩra atĩa? Hena ingĩ irohwo na thindiria mĩkamo igana. Nĩ kũneneha. Ũcionete? Yes, yes, yes. No iria ingĩ kwĩna citũ itũirĩtwo mĩtikai. Icio kwanja reke ngwĩre ici icio cia mĩkamo ĩno ĩrohwo rĩ, ndĩcionete Gĩthũngũri kũrĩa kwa Nĩ Gita homoni Dairy. nĩ homoni ĩthecagwo kana Hatirĩ nĩ homoni, iria? nĩ kũmĩhe irio wega. Nĩ Kũrĩa kũmĩhe Theta. irio. Ĩĩ, kũrĩa Theta. Na nĩ kũmĩhe irio wega. Na anjĩrire atĩrĩrĩ, nĩwona ũrĩa twĩragwo atĩ ng'ombe ĩheagwo wagĩrĩirwo kũmĩnengera gĩthimi gĩkĩ kĩa irio, gĩthimi gĩkĩ kĩa irio, we ndarĩ ũguo. Nĩ mũbururizo. Ng'ombe ĩyo ĩrĩe ĩrorere irio. Rĩu rĩ, tamba ũgeithie eroreri a Kĩmũrĩ Mbere. arĩa marakũigua. Hatirĩ ũndũ ũngĩ. Na ũyũ nĩwe wĩtagwo Kĩmiti wa Mũgombo wa Inoro TV. Yes. Karibu sana. Thank you mũno. O toguo ndakiuga nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ, njĩtagwo Kĩmiti wa Gĩtaũ, ngũrehagĩra tabarĩra ĩtagwo Mũgambo wa Mũrĩmi thĩinĩ wa Inoro TV. Na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndĩkĩte mũno gũkorwo ndĩ haha na njamba cia wĩra. Asante sana. Yes. Karibu, karibu. Ĩĩ. Mũthenya ũmũthĩ tũrenda kwarĩrĩria ũndũ wĩgiĩ ũrĩmi wa kĩmerera kana organic farming. Yes. Na tũgathiĩ tũkĩũranagia kana no ĩtũire organic farming ĩno. Tũrona kũngĩ na kũngĩ ũraigua marerwo mambe magũre igata Maite tĩri-inĩ. Nĩguo. Nĩguo macoke Lime. Macenjie lime. Na nĩ ũkoretwo ũgĩthiĩ mũno, na nĩ njũĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩrora ona ũndũ wĩgiĩ thumu na maũndũ macio mangĩ. Nĩ ũkoretwo ũgĩthiĩ mũno mĩgũnda-inĩ ĩtiganĩte. Nĩ atĩa ũkoretwo ũkĩona? Niĩ reke nyambe njuge ũhoro wĩgiĩ andũ kũiyũkia ũrĩmi wa kĩmerera. Ndũĩ ningiuga tene before twĩrwo ũhoro wĩgiĩ bataraitha, ngwĩciria twarĩmaga na kĩmerera. Tũngĩririkana nginya hĩndĩ ĩyo ya tene tene biũ rĩ, nĩ mwathiaga mũkahanda na bataraitha ĩyo ĩkaga na kĩndũ nĩ gĩetĩkĩra gũkorwo gĩgĩkũra. Na rĩu thaa ici harĩa tũkinyĩte, arĩmi nĩ metĩkĩrĩte kũiyũkia ũrĩmi ũcio wa kĩmerera. Tukiuga ũrĩmi wa kĩmerera mũno mũno nĩ kweherera bataraitha iria ndũrũ kana kemiko iria ndũrũ. Ũgĩkoraga hatirĩ ndawa ĩrahũrwo, hatirĩ kĩndũ kĩrahũthĩrwo, ũrakorwo ũkĩrĩma o ũguo o ũrĩa wahandire. Kĩndũ ũgũkorwo ũgĩitĩrĩria nĩ maĩ, maybe na foria cia gũgĩthondekera haha na harĩa yeni. Tũkĩaria ũhoro wa ũrĩmi wa kĩmerera, again ũkaigua kũgĩkĩrĩkana atĩrĩrĩ, hĩ, thumu ndũgacoke gũthiĩ ũtwarĩtwo direct mũgũnda. Hau naho andũ makorania atĩrĩrĩ, tũtũire tũhandĩte na thumu ũyũ, nĩ atĩ nyingĩ mũracoka gũtwĩra tũtigacoke gũtwara thumu gũkorwo direct? Ũgĩthiĩ ngwĩciria mũno mũno ũhoro wĩgiĩ gũkorwo ũkĩhanda na thumu ũrĩa ũtakoretwo ũmithĩtio wega mũno mũno nĩ kĩmĩko iria cikoragwo ciĩ thĩinĩ. No mĩa ng'ombe nĩ ĩrarĩa. Nĩ tũrenda rũrua rũrũ rwa ng'ombe rĩ rũkorwo rũkĩũma wega, ĩ nĩgetha rĩrĩa woka kũhanda naruo rĩ, rĩakorwo rĩkĩingĩrana na tĩri na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Na okorwo tĩri waku nĩ wĩna acidity nyingĩ, nĩ ũgũkora atĩ waitĩrĩria bataraitha ĩrĩa, mbegũ ĩrĩa wekĩra harĩa ndĩgũkorwo ĩ ya kũhĩa, tondũ thumu ũyũ ũngĩwĩkĩra rĩrĩa ũtohĩte wega, ĩ rĩrĩa ũtakĩũmĩte wega, ũgũkora gabegũ karĩa gatirakũra na hinya ũrĩa wagĩrĩire. Ta mũndũ ũrĩa ũngĩkiuga nĩ omithĩtie kĩ kĩndũ gĩgwĩtwo thumu wake. Thumu wake. Tondũ ũngĩrora nginya bataraitha, nĩ ũragĩkora bataraitha njigũ Aca. ĩkoragwo ĩ bataraitha ĩrĩa ĩkoragwo ĩyũmithĩtio wega. Rĩu nĩgetha rĩrĩa nĩgetha tĩri ũcio ũkorwo ũkĩnyitana wega na thumu rĩ, ngwĩciria nĩkĩo thirikari ĩrehete ũhoro wa rekei twambe twĩke kĩndũ gĩgwĩtwo kũmithia thumu, nĩgetha thumu ũkorwo ũkĩingĩrana wega na tĩri. Greenhouses no ciĩkwo ũhoro ũcio wa ũrĩmi wa kĩmerera? Ni from my own experience na example, after gũthiĩ kuona nĩ ngeretie mwena wa Karatina, hĩndĩ ũyũ mũndũ nĩ agĩthiaga ũkauga, "Ah, kĩona ningĩgerie kamwe," na ndageria rĩa mbere yarĩ failure, tondũ ngwĩciria nĩ ndambĩte kũhũthĩra kĩndũ gĩgwĩtwo chemicals. Ngĩcoka ngĩciria rĩu reke ngĩigĩrĩre tũhoho. Na rĩrĩa twaigĩrĩire hoho rĩ, citiekire very well, nĩ ciambire cikĩgwatio thĩ, cikĩaga gũkorwo ciarutire iciara rĩmwe tu. No thutha wa hau rĩ, ngĩhothia kũmenya atĩ nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo foria ĩkorwo ĩthondeketwo na kĩndũ gĩgwĩtwo macatha, wakora nginya kwĩna kĩndũ gĩgwĩtwo mĩcege iria thondeka mũgatukania, kwĩna biribiri iria Ala. cigĩcina, ĩ kwĩna biribiri iria mũndũ atukanagia nĩgetha ũrage tũrũgi tũtambi. Tondũ ona rĩu hĩndĩ ĩyo ndũrahũthĩra ndawa, na tene twakĩhũthagĩra ndawa. Na tũgĩcoka tũkĩnyitana na mũndũ wĩtagwo, nĩ njũĩ nĩ wĩ Gacamba, ndagĩtarĩ Gacamba. Gacamba, nake agĩkorwo akĩhota kũndarĩria na tũkĩhota kũmenya arĩmi arĩa aingĩ mekĩte greenhouse. Ũgakora mũndũ ena greenhouse rĩ, nĩ ũgũkora mũndũ ũrarĩma greenhouse na ndarĩ ahũthĩra kĩndũ gĩgwĩtwo ndawa ici ndũrũ, Chemical ici. Chemical ici ndũrũ, yes. Japan. Atĩrĩrĩ, Yes. Karatina nĩ kũrĩ mĩgũnda ya kũrĩma nyanya? Nĩ kũrĩ, nĩ kũrĩ, nĩ kũrĩ. Oh. No nĩ kũraringana nĩ ha. Ta twĩre atĩrĩrĩ, tuonaga maita maingĩ harĩ kũringana na mĩgũnda ĩrĩa ũcereire, ũkoraga mũndũ ena biogas, njenga gĩcoro kĩa ng'ombe gĩgacoka gĩkaunithio gĩothe gĩothe mũgũnda. Nĩguo. Rĩu kĩu nĩkĩo ararũma, na nĩ mawakora ihĩndu marigũ Rĩkĩte maciarĩte wega. ũguo nginya makenyita njohero. Maũndũ macio andũ rĩrĩa mararia ũhoro wĩgiĩ organic farming kana ũrĩmi wa kĩmerera rĩ, mena ũgĩ mũiganu? Tondũ nĩ ngũririkana tũgĩkũra no thumu kwahatagwo njenga, ũkahatwo ũkaigwo harĩa mũthia-inĩ wa kiugũ. Mũgacoka nĩ ũrĩona mũkaũgariũra na gĩciko nginya rĩrĩa ũrĩhĩa atĩ ũngĩtonyia guoko no ũcauke. Nĩ ũkũhĩa. Wakorwo ũrĩ wa white. Organic farming ĩno ĩngĩ ĩraganwo nĩ ĩrĩkũ? Ĩtiwe ĩyo hata njenga wĩna thungura, hata bibi ũige kando cihĩe rĩrĩa kwagĩrĩire, wakorwo nĩ kiugũ kĩa ng'ombe. Ũrĩmi ũyũ ũngĩ ũratinda ũkĩbatithio organic nĩ ũrĩkũ? Ũyũ ũrĩmi ũrĩa Is it business? Ĩhĩ, ti biacara, na no ngwĩre wega ti biacara. Ta rĩu thaa ici ũngĩthiĩ kũndũ ta Karen, nĩ ũgũkora kwĩna nduka cihingũrĩtwo organic. Organic shops. Nĩ ũgakora gũtirĩ marakwĩra matharũ maya matirĩ makũrio na kĩndũ ĩ kĩmĩko yo yothe. No nĩ gũkwĩra. Ĩĩ, ndũĩ nĩ gũgĩkwĩra obviously tondũ ndũĩ na gĩthimi atĩ no nginya ũthiĩ. ũkĩhutithia ũgĩthime ũmenye kana no ngwĩciria nĩ makĩte atĩrĩrĩ, nĩ mathiĩte mbere makahota gũka nginya mĩgũnda nĩgetha ũheo atĩ nĩ ũgũka kwendia thĩinĩ wa thoko ĩyo rĩ, no mũhaka wambe wonanie mũgũnda waku nĩgetha mambe Ũrĩ moke. certified. Ĩĩ, mambe moke ma certify atĩrĩrĩ, nĩma mũrĩmi ũyũ ndahũthagĩra kĩndũ gĩgwĩtwo kĩ bataraitha, na ũgũkora andũ aingĩ mũno mũno. No rĩu ũru wa andũ aitũ nao nĩ mendaga indo ici ciĩ raithi, tondũ rĩu wakora njigĩte matharũ maya ndĩrakwĩra nĩmĩte organically, ngakwenderia kahũba ciringi kĩbaũ, na kahũba gaka kangĩ nĩ kanenanene nako karĩmĩtwo na kĩmĩko, nĩ ũkũgũra gaka ga kũmbũrĩ to matharũ maingĩ, but maya makũrĩtio organic. Nĩ no kũrĩ- no no tũkũrie atĩrĩrĩ, Njenga, Yes. tũgĩkũra rĩ na tũkinyĩte nginya haha rĩ, ndawa no ciatũmagĩrwo? Ndawa no ciatũ Tondũ ta rĩu ndirĩ ndĩramenya nĩ ĩrĩkũ ndawa ũngĩhũra yũrage aphids organic, ndiũ nĩ ĩrĩkũ he he tũ he he burura, nĩ tũburura tũrĩaga mboga, tũkarĩa matharũ na thibinici, no atuona Nĩguo. Ĩ tondũ nĩ nyonaga ndawa icio nĩ irendio, irakĩendio nĩkĩ thĩinĩ wa thoko, Njenga, na kwĩna rũhonge rũrĩa rũroraga indo iria tũratũmĩra ikahũrwo mũno atĩ nĩguo tũthiĩ tũtukanie biribiri tau? Nĩ biribiri cigana ũngĩthea angĩkorwo nĩ ũrarĩma kiro ĩka ta 10 iria cia kairũ karĩa, our friend? Karĩa gaitũngũrũ na Ĩ, gaitũngũrũ. He mũrĩmi ũgũkorwo agĩkinyitanĩra na ithuĩ kahinda gatarĩ kũnene. Nĩguo. Nake areka organic farming. Nĩ njũĩ nake nĩ ũgũkorwo agĩtwĩra ũrĩa kũrathiĩ. Ũrĩa Ĩ, atĩ kũrathiĩ. wĩna ĩka 10 ũranjĩra ngũringia Biribiri. Ngũringia biribiri cigana? Ndoo cigana? Ĩ, ndoo cigana? Kana nĩ mũndũ nake ũra create a revenue stream ya kũhũra ndawa ici, Njenga? Ĩ tondũ rĩrĩ, Njenga, andũ marauga atĩrĩrĩ, ndawa ciothe itikĩeherio thoko. O tũgĩthiĩ na mbere rĩ, harĩ mbica ndĩkuonia ũhoro wĩgiĩ mũrĩmi ũrĩmĩte ĩka makĩria ya 3 kĩndũ gĩgwĩtwo mababai, na matirĩ mahũrwo ndawa, na nĩ mareka wega mũno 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 mũno. Ũgakora mababai make nĩ mathaka biũ na ndarĩ ahutia nĩ biribiri. No mababaĩ matakĩrĩagwo nĩ kĩndũ. Nĩ marĩ mbu. Marĩ mbu na Marĩ mbu marĩ njũru nginya mũno. na kĩndũ gĩgwĩtwo rĩrĩ ĩtagwo atĩa, snail. Na kĩgunyũ kĩ gĩthiaga gĩkaringa gĩkahomboa. Kĩrĩa gĩteithagia Ndinoho. Ĩĩ, nĩ ndinoho na karĩndĩ bad kata icio citeithagia. No ningĩ ona ũkĩaragia ũhoro wĩgiĩ kĩmĩko rĩ, ndawa ici nĩ kũraringana ningĩ ũrahũra atĩa, tondũ gũtuĩkaga atĩrĩrĩ, ndũngĩhũra ndawa ũcoke ũke ũgethe o thaa icio wakĩhũra Hau hau. ndawa. Nĩ ĩheagwo Gwetha kana nĩ ka period. organic, kana nĩ kĩ. Ĩĩ, nĩ yambaga kũheo kahinda ka gũthiathia nĩgetha ndawa ĩrĩa ĩkorwo yathira yothe. Wanyita? Ningĩ ti ndawa ciothe njũru, no rĩu tondũ nĩguokire karĩa nĩme nĩguokire mabroka meho, mũndũ nĩ arenda ũndũ wa naihenya, ũkĩ nĩgetha wahanda nyanya within a week nĩ wanjĩrĩirie kũgetha rĩ, acio nĩo marathũkia thoko. Ta rĩu, Njenga, kwĩna ũrĩmi ũngĩ, na nĩ wega twĩre arĩmi a itũngũrũ cia ngwacĩ ũũ, harĩ marahũra ndawa ĩrĩa yũmagia, tũtikũmĩgweta rĩtwa. Gĩkomia gĩtũngũrũ. Ĩĩ, atĩ marora thoko ta rĩu tondũ nĩ kũrendaga kura mamakarĩ, agathiĩ nduka-inĩ akagũra ndawa ĩyo kuma kũrĩ agrovet, akahũra gĩtũngũrũ kĩrarĩ kĩa ngirini, ahũra rĩ gĩkoma, akendia. Nĩguo. Nĩ ũiguĩte ũhoro ũcio? Nĩ njiguĩte. Angĩkorwo mũndũ ũreka ũguo rĩ, ũyũ wa organic rĩ, araihũria thoko rĩ, nĩ waganu hihi ũrĩkũ ũngĩ naguo ũngĩkorwo naguo ũgĩthiĩ na mbere harĩ andũ arĩa maratũmĩra ndawa na harĩ andũ arĩa maratũmĩra ona ũhoro wĩgiĩ organic farming? Nĩ waganu, ũhoro wa waganu, ũhoro wĩgiĩ organic farming, ngũthiĩ mwena ũhoro wĩgiĩ wa arĩa marendia organic farming fertilizer na foliar. Reke tuge hau hena waganu wĩho ũtarĩ mwega, tondũ nĩ ũgũka ũkore ta rĩu wa mbere, reke nyambe ngũcokie rĩrĩa tũrerĩtwo ũhoro wa mathugumo ma thungura. Andũ nĩ magetha mathugumo, magetha mũno, magetha mũno, mũno. Magetha ũigue atĩ mena goro, mena nginya andũ maiga thungura. Atĩ thungura cirohagwo ndaipa? Ĩĩ, ndĩkae gũthuguma. Gatigaitĩke ona karĩ. Gatigatege gũtata. No ũma wa ndeto nĩ atĩrĩrĩ, andũ mathiaga ũgakora nĩ ma mathugumo mau nĩ marutaga wĩra, no rĩu handũ ha ngwenderia mathugumo me kabũyũ kau nĩ mathugumo matheri rĩ, nuthu nĩ maĩ, nuthu nayo nĩ kĩ nĩ kĩndũ gĩ wathi wahanda ũrarigwo nyamũ, ũkeragwo organic ndĩteng'eraga, nĩ kahora kahora, no kũ na nĩ maĩ waitĩrĩirie harĩa. Rĩu wĩra waku rĩu Ũgakora- nĩonire nĩ ndũnyũ. Nĩ ndũnyũ. Nao wathiĩ ũhoro wĩgiĩ thumu, ta rĩu aya wĩiguaga andũ aya makona mbũri cia mũno mũno, andũ matigĩthiaga kũrĩa mathai-inĩ kũgĩra kĩu Thumu thumu wa mbũri. ũcio wa mbũri, ũgathiĩ wagĩra nao nĩ mohĩgire magathiĩ makagĩra tani ng'ima ya mũthanga kana ya tĩri, ũgoka ũkahũrwo na nĩ tĩri mũirũ na na kĩrĩa ũgatukanio, watukanio woka ũrakora karĩma kambatĩte. Ũgĩciria haha nĩ wakua thumu rĩ, wakua tĩri na mũthanga wathi wathi waitĩrĩra gwaku, ũgĩciragia nĩkĩ weka nĩ kũhanda wahanda. Koguo kũrĩ ona waganu mũingĩ ũrĩa wĩkuo. Na andũ angĩ nao magathiĩ thĩ cia nja, agoka na kĩndũ agĩciragia agĩkwĩraga nĩ organic, ĩgoka ĩgapakwo into different sachets, wacoka wathi ta rĩu kũrĩ arĩmi meho ndiũĩ tinda ngĩgwetha, twacereire makĩnjĩra niĩ ndonire show yaku Kĩmiti wa Gĩtaũ, ngĩthiĩ ngĩgĩra kĩrĩa bataraitha ĩho augaga yarĩ organic, na thutha wa kũhanda nayo ona nginya ũmũthĩ ũyũ gũtirĩ kĩndũ ona kĩ kĩrĩ gĩakũra atĩ kana gĩgacenjia kana gĩgagĩteithĩrĩria, nothing, gũtirĩ ũndũ ta ũcio wa ũthiaga na mbere. Koguo ona arĩa marendia kĩndũ gĩgwĩtwo bataraitha ĩyo rĩ, onao no karia nĩme, yani acio nĩ tũrauga acio nĩ mabroka na matirarora mũrĩmi na ritho rĩa tha. Koguo mũrĩmi kaba ĩrĩa we mwanye wambĩte ũgethondekera ũkona ũrĩa ĩhana, kana ũgathiĩ ũgathoma. Ta rĩu ũguo twathire gwa Gacamba nĩ twakorire andũ aingĩ mũno maikarĩte thĩ magĩthoma, ĩ makĩenda kũmenya kũrathiĩ atĩa na gũikaire atĩa, magĩthoma. Twĩna na mbica cia Gacamba. Yes, twĩ nacio nĩ gũkũrwo tũgĩciona, yes. Nĩ ndona indo itiganĩte, strawberries. Ta strawberry. Nĩ ndona hihi strawberries nona andũ rĩu ĩyo no yothe rĩu nĩ organic. Ĩno rĩu nĩ organic, ĩno rĩu ĩrĩmĩtwo na kĩmerera. Ũrĩa nĩ ndwe icio nĩ organic, ici rĩu nĩ fertilizer. Ũrĩa ti mũhu. Ĩ ti mũhu, nĩ kĩratathi gĩa gũkava nĩ ũndũ wa kũgirĩrĩria tũ ta rĩu ũhoro wa nematodes rĩ, nĩ ininagwo nĩ rugarĩ ũcio. Iratathi rĩu ũngĩhumbĩra rĩ, nematode nĩ ĩkoragwo rĩu ndũĩ nematode nĩyo ĩingĩraga kũrĩa thĩ ĩkanyita mĩrita, ĩgacoka ũkona mĩrita yaku nĩ yanjirie kũimba kũgĩa mathukuru mũno mũno, ĩrĩa nĩ ĩteithagĩrĩria mũno kũgirĩrĩria. Koguo ndũkũtinda ũkĩhũra ndawa, na ningĩ rĩ, no ĩrateithĩrĩria kũgirĩrĩria ria. Nona ria ũrĩa rũkũraga, iratathi rĩrĩa narĩo no rĩrakava, ũguo wakoraga gũtirĩ kĩndũ kĩngĩkorwo gĩgĩkũra tiga the strawberry harĩa ũtũrĩte irima. Ta reke twarĩrie thoko ĩno ya strawberry. Yes. Nĩ ndĩrona kũndũ kũingĩ mũno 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 irahandwo. He mũndũ wĩrĩga kũhanda, agĩthiĩ akĩhanda handũ ĩkĩhanda ũguo mũgũnda, kumbe kũu nĩkuo nyoni ciũkaga gũkĩrĩa. Reke twarĩrie ũhoro ũyũ. Outing. Kũu nĩkuo ciũkaga picnic. Yes. Reke twarĩrie ũhoro wa kĩndũ gĩgwĩtwo strawberries. Nĩ ndĩrona andũ aingĩ mũno maingĩrĩire. na ciĩkuo mũno thoko-inĩ. Nĩguo. Na nĩ ndĩrona we gũkũ nĩkuo wagĩthire Yes. kwaria na arĩmi aya. Ĩĩ. Ũhoro ũcio ũhana atĩa? Strawberry reke njuge nacio nĩ ireka wega. Mũrĩmi ũrĩa ũrahotanire namba ĩmwe kĩonanio kĩrĩa kĩrarĩ gũkũ Nairobi kĩa ũrĩmi. Sure. Ĩĩ, nĩ mũrĩmi wa strawberry. Yes. Na mũrĩmi ũcio wa strawberry etagwo Ken Bet, nĩ wa harĩa Njororoko kũrĩa kwa mũndũ wĩtagwo Mũgĩkũnjo. Na mũrĩmi ũcio rĩ, wathi gwake rĩ, ndarĩ neti atĩ neti ya kũgirĩrĩria nyoni. E mathai aya na kĩgũtha atindaga rĩu tua, na nĩ ĩka cigana ithano. Rĩu Ena ĩka ithano. Mathai mateng'erania na mathai nyoni. Nyoni ngwĩciria ciahũrirwo ndũĩ ona kĩndũ no kũmenyera, ciahũrirwo cikĩmenyera, ngwĩciria cikĩmenya nĩ gũkũ nĩ mũndũ nĩ agũthagwo, tondũ mũrũri ũcio atakĩkorwo akunĩkĩte na nĩ agethaga. Rĩu nĩ hĩndĩ aragũrire mũgũnda ũngĩ ngwĩciria na aranjĩrĩria, na nĩguo ũcio ũkuona rĩu akavĩte. Wagĩkora nĩ akavĩte na ira na neti nĩgetha cigĩkorwo cigĩka wega. Na mũthuri ũcio ndingiuga success yake nĩ ndĩmĩonete, na nĩ strawberry akoretwo akũrĩtie, ona gũtuĩka rĩu nĩ agĩthiĩte gĩkĩro kĩngĩ, magathiĩ ũhoro wĩgiĩ value addition, gũthondeka jam, gũthondeka juice, ĩyo nĩyo ĩrakorwo ĩkĩmũteithia. Na makĩambĩrĩirie kwendia na maratathi meka mũgũnda kanini mũno, na rĩu mũgũnda ũcio ũrĩa ũngĩthiĩ nĩ mũgũnda ũtũraga ũthiaga andũ gũcera nĩgetha mendelee gũthoma ũhoro wĩgiĩ strawberry. Andũ aingĩ mathiaga kuona mũndũ agoka akona nĩ ndarĩma strawberry. Yes. Kana ngoka gwaku ngakora ĩna strawberry thaka mũno, na niĩ ngaingĩra ho Yes. itekũmenya. Ta rĩu kwĩna thoko ya makuno, nayo nĩ ũgũtwĩra kana nĩ ĩrĩ organic farming. Yes. Thoko ĩno ya makuno, ngoka gwaku ngakora wĩna makuno mathaka mũno, na niĩ ngagwa ho ngekĩra makuno, no ndiramenya thoko yaku we nĩ ĩrĩkũ. Ĩĩ nĩguo. Niĩ ndaingĩra tondũ ndona nĩ wanjĩra nĩ ũgethaga o wiki, nĩ ũkũhota kũgetha kĩndũ ciringi 100,000 rĩ kĩndũ. Hau naho atĩa, thoko ihana atĩa? Thoko ĩraringana na nĩ harĩ mũrĩmi ũratwĩrire before wambe ũthiĩ uge atĩ nĩ ndĩrathiĩ kũingĩrĩra kũrĩma kĩndũ, amba wethe thoko, amba ũthiĩ ũhang'e atĩrĩrĩ, tondũ nĩ ndoka kũrĩma makunũ rĩ, ndĩmendagia kũ? Tondũ wa mbere makunũ, wa mbere gũtirĩ makunũ marĩmagwo na ndawa, makunũ mothe nĩ organic, gũtirĩ ikunũ ũngĩ, ikunũ rĩngĩhĩtia rĩigue nginya ona mũgũnda wa ikunũ ũngĩhĩtia wĩingĩre wĩna spray, mothe nĩ gũkua makuaga, tondũ ikunũ rĩgucagia rĩera rĩu, na nĩkĩo ũiguaga atĩrĩrĩ, ona nginya nyũmba ya ikunũ rĩ, ndũngĩingĩra we mwenyewe ũtukũ, tondũ nĩ ũkũgĩa andũ arĩa marwaraga rĩ, nĩ gũkũgucĩria kĩ Rĩrĩa nĩ ũkwanjia arĩa mahinganaga gĩthũri, nĩ ũkũigua wanjĩrĩria kũhingana gĩthũri. Kĩndũ gĩgwĩtwo ikuno gũtirĩ handũ rĩkahutania na ndawa. Koguo wauga nĩ ũgũthiĩ thoko, thoko ya ikuno nĩ ta rĩu tũrarĩ na mũrĩmi wĩho wĩ haha ũgĩthiĩ na njĩra ya ũndĩri, na mũrĩmi ũcio arĩmĩte makuno in a big way, in a big big way. Makuno? Ĩ, makuno, na ndarĩaga thoko kwanja ta China aya maraka barabara rĩ, hata kĩndũ kĩngĩ mararĩa na nĩ makuno mau mara mũndũ aramacokanĩrĩria ũgathiĩ rĩu kwanja thoko yake hingũkĩte nĩ ũndũ wa China aya makaga barabara. Koguo rĩu we nĩ ahota gũthiĩ kũma supply, na ndĩramũragia rĩu andũ arĩmi matigane na makuno kana inyuĩ nĩ mũiganĩtie. Anjĩra tũtingĩigania, ona ni mwenyewe supply kũrĩa ndĩrathiĩ gũtwara makuno maya ndingĩhota kũigania. Marĩ mbeca. Thoko nĩ nene. Nĩ marĩ mbia. Nĩ marĩ mbia. Nĩ marĩ mbia. Atĩrĩrĩ, he ũtiganu wa makuno marĩa ndonaga tũrĩ ihĩĩ marĩa makũraga nyeki-inĩ na macio? Nĩ harĩ ũtiganu tondũ makuno maya wonaga tirie twarĩ ciana rĩ, he kĩndũ gĩtagwo maya nĩ makoragwo me poisonous. Nĩ ũĩ ũguo? Maya matingĩrĩka. Poisonous, matingĩrĩka. No nĩ kũrĩ twarĩaga. Those are Nĩ kũrĩ wild. marĩagwo, no rĩu kũrĩ thaa ici matingĩrĩka. Gũtirĩ Ndũngĩra stage mũndũ arĩa yothe ihĩĩ ciahĩtũkire ndahĩtũkĩte. He twarĩaga na rĩu marĩa mangĩ tweragwo ndũkarĩe. Ĩni, ĩ he meho marĩa tũteragwo rĩu maya. Koguo to macio maciarithanie kana mangĩ nĩ breed ingĩ? Nĩ breed, nĩ kũrĩ tofauti tondũ nĩ kũrĩ button. Species, Ĩ, na nĩ kũrĩ oyster, mushroom, koguo nĩ haringana na ngũrani nĩ marĩkũ ũgũthiĩ ũkũrĩtie. Ũrwarĩa? Ĩ, nĩ ndĩte na nĩ mega mũno mũno mũno. Gatagatĩ-inĩ ga tũhigo. Ĩ. Na makuno ngĩrĩa kĩ? Nĩ ngũrĩa tũmakuno. Asante. Asante. Nĩ ndona ciũria nyingĩ mũno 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 mũno. He mũrĩmi, tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra nake, na nĩ ngenaga mũno. Wa mbere Kĩmiti tondũ nĩ ũthiaga ũgacaria arĩmi young. Na ũgakorwo ũgĩcokanĩrĩria arĩmi aya, mbeũ njĩthĩ, kũririkana ũrĩa ũratũhete mũthenya ũngĩ wa itũngũrũ. Ũcokia ngatho mũno mũno nĩ mũirĩtu rĩu ũracario nĩ hakuhĩ bũrũri mũgima. Mathi makone ũrĩa itũngũrũ ireka. Nĩ njũĩ nĩ tũkũmwĩta mũthenya ũngĩ, nake akorwo agĩtũhe ũhoro ũcio. No, ona tũkĩaragĩrĩria ũndũ wĩgiĩ ũrĩmi wa kĩmerera, angĩkorwo wĩnaguo he handũ ũreka ũrĩmi ũcio, he handũ ũrathiĩ na mbere na ũrĩmi ũcio, twĩre nĩ ha na nĩkĩ ũrarĩma, na angĩkorwo he kĩũria gĩ gĩothe ũngĩenda kũria rĩ, tabarĩra ya Kĩmũrĩ nĩ tabarĩra ya kũreka itũikĩrie.